Kĩgomano-inĩ kĩa Mangabana na anini ao kĩrĩa kĩambĩrĩirie mwena wa Naivasha, Mangabana mambĩte gũcirĩra ũrĩa mekuohora thirikari ciao kuma kũrĩ macegera ma mathiirĩ, makiuga kauntĩ nĩ ihomereire guoka nĩ gũkinyanĩria mawĩra marĩa ciĩhokeirwo na iracokio na thutha nĩ mathiirĩ marĩa matararĩhĩtwo. But else you are caught between a rock and a hard place, because if you pay a pending bill that does not have documentation, then the Auditor General counts for your neck, and politically that is not very good for you. Even in terms of the public image, not very good for you. And yet maybe job has been done. Kumekuwa na tetesi, especially kama pending bill, mahali ambapo unapata project imefanywa lakini makaratasi hayapo. So swali hapa ni kwamba tunazungumza na Auditor General kwa sababu wao ndio watakuja kukagua matumizi ya pesa. Nadhani tutakuwa wakati tutamaliza retreat hii tutakubaliana. Mũrigo ũngĩhometie thirikari cia matũra na makĩria Mangabana arĩa maroire werũ matamu ma gũtongoria kauntĩ ciao nĩ mũrigo wa kũrĩha andĩkwo wa ngungo. Mangabana marauga kĩbarũa kĩrĩa kĩnene marĩ nakĩo nĩ gũtigĩrĩra nĩ mathathaũra andĩkwo aya nĩguo gũkinyanĩria watho wa nyabara thirikari ici uria ugite gicunje gitakirite 35 harĩ 100 kia mbeca iria kaunti igayagirwo nikio gibatie kuriha mishara ya aruti a wira kaunti-inĩ. PSC brought up, actually they flagged out the issue of the ghost workers who are in the systems, and some members, some governors, what they did, those ones who are going, they decided to clock the system by either employing people who are there who don't have PIN numbers or personal numbers. Therefore, it's a big problem. Mangabana aya maiguithanirie ati niguo kuhota kuruta wira hatari gatithio na kwigucia, thirikari nene ni irabatara kurekagiriria kigina kiria igayagira kaunti ici hatari gucererwo. Treasury yageire gukorwo hana referee. Mbeca cionganio ri ikigaya watho roiga gugikinya mweri 15 mbeca cia county igakorwo ire county accounts. No riu turoraga ta riu turahingire mwaka mbeca cia June ti juku. Riu turi na inywe twi September mbeca cia July ni hindi iroka. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba tukiendelea na uhusiano ambao tuko nao na serikali ambao ni wa kuongea wa negotiation, counties zitapata pesa zile zilizo zetu, kwa sababu pesa zimekaa kwa national government kwa sababu hatuna ile percentage inatakikana. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ 3 gatagati ka maũndũ mangĩ Mangabana megũkorwo magĩcirĩra nĩ ũramati wa kĩgĩna, ũharĩria wa bajeti gatagati-inĩ ka maũndũ mangĩ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anini wa Nyamũ.